Thiteji-inĩ cia ngari na mabarabara-inĩ, aciari matinda mĩhang'o-inĩ ya kũroria ciana ciao cukuru. O mũndũ atitikĩte mbĩgĩga meharĩrĩria-inĩ ma kwambĩrĩria thabarĩ ĩngĩ ya mathomo. Nĩ mokire rũcinĩ tene mũno kuma thinacara nĩ makwambĩrĩria gũkinya, no na rĩu ũguo nĩ mathiĩte na mbere wega mũno, makinyĩte nĩ tũmoete na angĩ nĩ mathiĩte kinya Ndomu, magakinya Ndomu. Process nĩ ĩthiĩte wega mũno na hatirĩ na shida ĩrĩho ona ĩmwe. Ndathomagĩra Kĩhanda Primary na ndaiguire result nĩ ciauma, nĩ ndakenire nĩ gwĩtwo gũkũ Kaheti na ndaigua gwĩ kwega. Arutwo matanyihĩire milioni 1 nĩo matanyĩtwo gũkorwo mbathi-inĩ ĩno wamũira mĩrango ĩhingĩtwo tarĩki 17 mweri ũyũ. Thirikari ĩkiuga nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrũgamĩrĩra arutwo mathomo-inĩ. We want all the children to be given unfettered access to schools, irrespective of their ability to pay, irrespective of their physical condition. For example, I've said for the upteenth time that our daughters and granddaughters who perhaps are pregnant should come and get enrolled, and those that gave birth during the examination should also come and get enrolled to schools. Mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩria itanya rĩa gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gũtigĩrĩra o mũrutwo wekire kĩgeranio gĩa KCPE nĩ aingĩra cukuru wa secondary, thirikari nĩ ĩgũrĩte mabuku ma mathomo marĩa no nginyagia mũrutwo ameke na kũrugũrio gwa kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3 kũguna arutwo 9,000 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE na matarĩ na ũhoti nĩ gũkũra njeki gũkinyanĩra kwa itanya rĩrĩ. We are uploading the children into the NEMIS. You can go and confirm it for yourself. Like I've said, we are going to continue working in these processes as we move along. Muthenya wa muthi ni twiharĩrĩirie ciana iria turoya cia form 1 tura expect muthi kuoya ciana makiria ya 250 na twina stream 5 iria turoya muthi. Kĩgĩna gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũguna arutwo kuma icigo-inĩ cia ũmbunge 110 arĩa marĩ na ũhinyĩrĩrĩku na cikaro 15 cia arĩa matarĩ megwatĩra ũikaro mataũni-inĩ. Minister wa mathomo Professor George Magoha nĩ arutĩire mũkana arutani anene arĩa makũnyitĩkana makĩingata arutwo cukuru kumana na wagi wa bithi, akiuga kĩgĩna kĩrĩa thirikari irekereirie nĩ kĩiganu kũrũgamĩrĩra mũrutwo gũkorwo arĩ kĩrathi. Every child that comes to you must, without choice, be given access to school. Ona gũtuĩka aciari makoretwo magĩcakaya nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, honge cia ũgitĩri nĩ ciathĩtwo gũtacũkia ikinya kũrĩ mũciari o wothe ũrota gũkinya mwana cukuru. Nĩ kũritũhĩte no Ngai akĩrĩ mwega tondũ no tũrakĩhota gũkĩingĩria ciana cukuru, no tũkĩũria thirikari ĩkĩgerie gũkĩrora maũndũ ma cukuru ona ĩkĩrore maũndũ ma mũraiya mũnini. Ciana ciitũ twamatiga mokore mega ma kĩrĩa gĩa cukuru arimũ wega na twatiga mai mokore mega turamaimisa mathome na mathĩĩ na mbere woguo marekĩte wega. Aciari makoretwo marĩ ihinda-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arutwo gũthura cukuru iria magũthiĩ na ũmũthĩ macukuru-inĩ gwatinda mĩhang'o ya kũrora wagĩrĩru wa maratathi ma kũingĩra cukuru, indo cia mahũthĩro na mabata mangĩ ma arutwo ihinda-inĩ rĩrĩa magũkorwo marĩ cukuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.